Thirikari kugerera ministry ya maĩ yugĩte nĩ kwarahũra mũbango ũrĩa wahukire wa gũtambia maĩ matũũra-inĩ ma Naivasha kuma demu ya Malewa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mwaka-inĩ wa 2018 nĩguo mũbango ũyũ waheirwo mũigana wa ciringi birioni 35 no ndwakinyanĩire thutha waguo kũreganwo naguo nĩ anyiti itemi matiganĩte iria-inĩ rĩa Naivasha hamwe na aruna ao arĩa matetagĩra marĩa matũrigicĩirie, makiuga mũbango ũyũ watanyĩte kũnina iria rĩa Naivasha kuona rĩamũkagĩra maĩ kuma demu-inĩ ya Malewa. It is a solution to the extent that will be able to control the water in a case like today. However, I want to look at Malewa not as Malewa as a project, but Malewa as a system that allows us to also invest in Pesidam, right further up. So that again, the people of that source area do not come like you say, we need water, because all the water is moving in a certain direction. Akiaria arĩ Naivasha, Minister wa maĩ Cecily Kariuki augĩte mũbango wa gũtambia maĩ kuma demu-inĩ ya Malewa ũratanywo kũguna aikari a taũni ya Naivasha, itũũra rĩa Longonot hamwe na maĩ mahiũ. Thutha wa kũgenera itũũra rĩa Kĩhoto rĩrĩa aikari arĩo mahobanĩirio nĩ maĩ ma iria rĩa Naivasha kumana na kũihũra kwarĩo, Minister ũyũ nĩ arutĩire mũkana maabitha a thirikari arĩa makoretwo makĩenderia andũ mĩgũnda ya mũingĩ, akiuga ũrĩa ũkũnyitwo nĩ egũtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Where we have a water body, as the law requires, we need to allow for the land for experiences such as what it is we are seeing right now in Lake Naivasha. So let's not tamper around and facilitate issuance of public land into private hands for whatever reason. Nake gavana wa kaunti ya Naikuru Lee Kinyanjui augĩte kũrĩka kwa mũbango ũyũ nĩguo gũteithia aikari a kaunti ya Naikuru makĩria a Naivasha kũgĩa na maĩ matheru ma mahũthĩro matarĩ na cumbĩ mũingĩ ta ũrĩa makoretwo kwa ihinda iraya. So I also wish to invite the ministry to relook at this issue and indeed to consider Malewa as a strategic national resource that can be used to regulate water here. Oho Lee nĩ orĩtie thirikari nene kũgũithia thogora wa thitima kũrĩ rũhonge rwa gũtambia maĩ rwa Naivasha nĩguo rũhote gũtambia ũtungata ũyũ kũrĩ aikari a matũũra ma Naivasha na thogora mũbacĩrĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.